already tumebenefit na hizo vitu. Tulisiadea huko State House. Simgeanzia huko Nairobi Kamukunji, mahali basi watu wananunua. Simgeanzia Isili, kiwanda iko watu wote, hiyo viatu yote iko Isili. Kwani mmekujia walala hoi hapa? Anzieni huko Nairobi Isili kwa important. Ni mathaa mega ma miaraho ndirakunyitoge ni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa 7. Fidelis Wang'ang'a. Tukwambiriria igoti-ini kuria igoti ria gucokia macira riko rihotometie itua ria igoti nene riria riateanirie kigina kia ukuria wa matura NGCDF. Na kuringana na itua riria riheanirwo ni ndundu ya cirithania atatu, Daniel Musinga, Francis Toyot na Justice Muchelule, itua riri riu ni rihotometie itua ria igoti nene ria tariki 29 mwaka-ini wa 2024. Acirithania aya ohono magithetie kine itua riria riugite kigina giki kiumbitwo mugaru na watho. Maugite igoti nene niria hitirie ni guteaniria kigina giki kiri giothe, makiuga gitirahingicana na ugayani wa mahinya gatagati ga thirikari nene na thirikari cia matura. Na ni homuka kuri ambunge aria makoretwo magitetera kigina giki na njira nene, kuria ona mambikire mutaratara wa gukigathika thiini wa gatiba ya bururi. Bunge ya bururi niyo yathire igoti-ini kuregana na itua riu. Shesheni hakuhe nawe. Mutongoria wa bururi William Ruto ni anyururitie mung'ethaniro akiuga matire na muoroto wothe wa gukuria bururi. Ruto augite atongoria cio matire no hoti wa gutwarithia na mbere tabarira ta iria thirikari irakinyaniria. Kwaragia mwena wa Nyali hindi ya kuheana tabarira ya nyota kuri mbeũ njithi kuma kaunti-ini cia Kwale na Taita Taveta. Ati agenda yao ni kuondoa William Ruto. That is the only agenda they have. Hawana agenda ya vijana, hawajui vijana watapata ajira namna gani, hawajui vijana watafanya biashara namna gani. Wale watu tunamwambia musitubebe ufala bwana. Wasitubebe ufala. Hamuwezi kukwepa kutuambia agenda yenu ni gani, kwa sababu tunawajua. Kwani wale watu ni malaika wamefika Kenya juzi? Sisi tunawajua wale jamaa zote. We know them, we know their capacity, we know their intellectual capacity, and we know wako chini sana. Niongereire kuga muoroto wa mung'ethaniro ni kuhuthira mbeũ njithi kwiyethera iturwa. Murugamo uria unyitetwo mbaru ni munini wake Profesa Kithure Kindiki. Ati wanataka vijana wa kufanya maandamano, ati wanataka vijana wa kufanya fujo, ati ile mpango kubwa wako naye. Nimewasikia kwa makini wanawaambia vijana, nyinyi enda mtafute kura, mkuje mtupigie kura. Mimi nataka niwaambie, hata kama hawa vijana watatafuta kura ya kupigia maslahi yao. Hawawezi kutafuta kura ya kukupigia wewe ati ukue bwana mkubwa, na hawa vijana kuna mpango yao. Wanaona wa vijana wa Kenya kama watu wa kuwapigia kura ndio wakuwe waheshimiwa na wakuwe marais na wakuwe viongozi. Na Ruto aliohoro cio riria athiete na mbere na gutereba tabarira ya kuhura njeki ikundi cia mbeũ njithi kuria mbeũ njithi kuma wodi 70 kaunti-ini cia Mombasa, Kwale na Taita Taveta mekugunika. Na Ruto kunyitanira na mwandiki witu mwena ucio wa gicua-ini Francis Madi na nigetha atumenyithie haria mihango yo ikinyite. Geithika muno Madi mathaa-ini ma miaraho. Thengio muno ni ndirakunyitana njira njega ndi guku mwena wa gicua-ini thiini wa kaunti ya Mombasa, na ni ati kwa ihinda riri ndugamite thiini wa Mkomani Showground. Giki ni kiharo kiria gi gicigo-ini kia ubunge gia Nyali thiini wa kaunti ino ya Mombasa, kuria mutongoria wa bururi agikorwo arikia kuruguria mubango wa nyota uria ukoretwo ugithie na mbere guku bururi-ini. Na ni ati mamwe ma maundu maria arikia gukiaria thiini wa mucemanio wa kuruguria nyota ni akorwo akimeneria mirurungano iria ikoretwo igibangwo ni mwena wa ming'ethaniro. Ni kuririkana ni meriga kuga ati nimegukorwo magitabania mirurungano guku bururi-ini, na mutongoria bururi-ini agikorwo akiuga ati uhoro wa gutabania mirurungano ni undu muhituke ni mahinda, na agikorwo akiuga kuu ni gukorwo gukihuthira mbeũ njithi uru. Hamwe noguo ni akorwo agithie na mbere na kuhurira mubango uyu wa nyota ndebe, akiuga gukinyiria riu andu kana mbeũ njithi 114 nio makoretwo mateithikite na mubango uyu, akiuga mararongoreria gukiguna andu kana mbeũ njithi makiria ma 800 ma 20.
agikorwo agithii na mbere na gukiuga ati ona makorwo makirikia mubango uyu wa nyota ni megukorwo makiingira itaina-ini ringi riria akiuga ni recognition of prior learning kuria mbeu njithi aria ringi matari na githomo megukorwo makiheo kamweke ga kuingira mathukuru nigetha magikorwo magithomithio horo wigie kothi ngurani na kuria akiuga ni marikoragwo makiheo ciringi 6,000 o mweri na hamwe noguo ni akirikia kuga ati gukinyiria riu andu kana mbeu njithi makiria ma 573 ni makoretwo magituma marua nigetha makorwo makiingira mubango-ini ucio na hamwe noguo agikorwo akiuga ati ni megukorwo makiingira thiini wa mubango ungi wa gatatu uria gukorwo ni access to government procurement opportunity kana maundu-ini megie uguri thiini wa honge ngurani cia thirikari na akorwo akiuga iyo ni mibango iria megukorwo magithie na mbere na gukiaria na hamwe noguo atongoria ngurani kuma mwena wa gicua-ini ni makorwo magithie na mbere na kuga ni megukirutithania wira na mugathe nake minister niwe Alice Wahome akiuga ati nyumba iria ikoretwo igithie na mbere na gwakwo cia affordable housing ni gugikoretwo na muhuhu ati nyumba ici ciaringi andu gugagitunywo na akorwo akirira andu ati nyumba ici matigakorwo magitunywo ni ciao ni megukorwo makinengerwo wona ciakirikia gwakwo na mangi ni tugukorwo tugithie na mbere na gukumenyithia thiini wa mohoro macio mangi handu-ini ha Inooro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha ni njitagwo Francis Madi. Asante sana ni gatho Madi ugithie na mbere na kurumanirira na icera riu ria president mwena ucio wa gicua-ini tukiuma Mombasa riu tuthie kaunti-ini ya Murang'a na mihango ya kuya maoni ma muingi megie itanya ria thirikari ria kwendia shares cia kambuni ya Safaricom kuri kambuni cia andu kiumbe no irathie na mbere na umuthi kamiti ya bunge igie kigina iri mwena wa Murang'a kuria gikundi kinene kia muingi kiyumiritie horo-ini ya University ya Murang'a gicigo-ini kia bunge gia Kiharu guku nakuo tukunyitania na Victor Kenothia atumenyithie maria marathie na mbere. Victor. Or any other government invested, Kenyatta mzee aka-invest, hakuuza vitu. Kibaki Moi akakuja aka-invest, hakuuza kitu. Kenyatta akakuja, Kibaki akakuja, hakuuza kitu. Kenyatta akakuja, hakuuza vitu. Hii vitu sasa inataka kuuzwa, mtu akienda inauzwa iende wapi? Tunapinga watu ya Murang'a. Na kama hampingi mseme hampingi au tunapinga, hatupingi au tunapinga. Order senior citizen. Order senior citizen. Safaricom. One reason. My concern is that why are we selling Safaricom shares to raise finance to address our budgetary shortfalls in this current financial year? My concern is what is the use of our taxes if we have to sell. Thengio muno na ngwiciria ni waigua ni hindi muingi kaunti-ini ya Murang'a urathie na mbere na kuruta maoni matiganite megie riendekithia ria thirikari kwendia shares cia Safaricom iria ni gicunji gia 15 na mucemanio uyu utafanitio thukuru-ini wa University wa Murang'a kuria muingi wiyumiritie na njira nene hamwe na muingi ni maabitha wathani wa matura hamwe na andu aria marathie na mbere na kuruta mawoni matiganite na otoguo waigua acio ni andu eri makorwo makiaria hau mbere aria maratetia na mararegana na riendekithia riri ria thirikari twi guku ni tuguthie na mbere kumenyithia muthikiriria wa Inooro FM maria megukorwo magithie na mbere na kwiyumiria ni kuma guku thukuru-ini wa University ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Asante ni gatho muno Victor Kenothia tugwikara ku kaunti-ini ya Murang'a na uteti wa kaunti ya Murang'a ni wambitie kwihanda riu ndereti ya giturwa kia ugavana ikiwa yumiria na ni ndereti ya kuria gavana ekuma kana ni muhuro kana ni rugongo rwa kaunti yo iria ti ndereti ngeni kaunti-ini ya Murang'a. Murang'a ya muhuro ethondeketwo ni cigo cia Gatanga, Kandara, Maragwa na Kigumo. Nayo Murang'a ya rugongo iri na icigo cia Kiharu, Kangima na Mathioya. Joseph Wachira no raithirani ici. Ndereti igi gicigo kiria gavana wa Murang'a agiriirwo ni kuma gatagati ka rugongo na muhuro yanjirie githurano-ini kinene githiru kia mwaka wa 2022
kuri amwe ya atongoria kuma muhuro ya Murang'a icigo-inĩ mbunge cia Gatanga, Kandara, Maragwa na Kigumo maugaga kuona gavana wa mbere Murang'a Mwangi wa Iria aumĩte rũgongo rwa Murang'a gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Kiharu, gavana wa kerĩ agĩrĩirwo nĩ kuma kĩanda kĩa Murang'a. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo gavana wa ihinda rĩrĩ Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata niwe wathurirwo kuma rũgongo rwa Murang'a gĩcigo-inĩ mbunge kĩu gĩa Kiharu. Na rĩu nderetio ta ĩyo ĩriũkĩtio rĩngĩ nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩre Waithĩra wa Maua thĩ wa mwaka ũmwe na nuthu mbere ya gĩthurano kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Hamwe na Maria wa Maua ũrĩa ũĩkaine gũkorwo na hanene anyitaga mbaru ũrĩa wokire namba 2 kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana Jamlek Kamau arorotera gavana wa ihinda rĩrĩ Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata nĩ kwaga gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩa kũgũrĩra aikaria gũkũ Kabiti maembe mao. Rugama, lakini wakati kutasimama mtu wa kutoka South na tuangalie tuone ni mtu mzuri, this time tukue jealousy na sisi tuchague gavana wa kutoka Murang'a South na nĩithuĩ twĩna ũingĩ wa kura noguo constituency cianyike noguo ward cianyike, yani tũhetwo nĩ matharaita nĩ mwathani no tũtiendaga kũhũthĩra atĩ hĩndĩ ciothe no nothi tarĩu maembe gũkũ tũrerirwo nĩ tũkũgũrĩrwo ta kĩmera gĩkĩ maraokire matũtuithia handũ ha magĩre maranire kĩuta thikũ ithano magĩkagĩra. Nĩ kwagĩrĩire gũcenjio tũngĩona ũrĩa ũngĩtũtwara wa gũtũgũrĩra maembe ũndũ matakaga kũgũrwo atwakĩre kĩganda akone Kabiti. Ona gũtuĩka gavana Kang'ata thikũ nini hĩtũku kũgerera ndũmĩrĩri ya thirikari ya kaunti augire nĩ manyitanĩire na rũhonge rwa kũheana irio mathukuru-inĩ kũgũra maembe macio, na oho akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria thĩinĩ wa Inooro FM makĩũria atongoria kwaga kũgayũkania mũingĩ na icigo na handũ-inĩ ha ũguo kũrongoreria ũruti wĩra wao. Harĩa mũndũ akoragwo aciarĩirwo rĩ ti itua rĩake nĩ itua rĩa nĩ itua rĩa Ngai na history ndĩkaririkana andũ arĩa mageririe kũgayũkania andũ ĩkaririkana andũ arĩa mageririe gũcokanagĩrĩria andũ. Na ũmũthĩ arĩ mathiko ma nyina wa Jamlek Kamau ũrĩa oho nĩ minista wa tene akĩrĩgĩrĩrwo hihi kwanĩrĩra mwerekera wake kũna wa gĩũteti thutha wake ciumia nini hĩtũku kuga nĩ akwamba kuoya rũtha rũnini kuma ũteti-inĩ mũhiũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Tũrĩkĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kajiado na icigo nyingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado ikoragwo igũmĩirwo nĩ ũmagaru nĩ ũndũ wa ũnyihu wa mbura. Ĩndĩ itũũra-inĩ rĩa Ngurumani gũkũ nĩ Kajiado ya ithũĩro ndeto nĩ ngũrani. Gũkũ arĩmi mahĩmbĩirie ũrĩmi wa indo ta nyanya, mboga, itũngũrũ o hamwe na matunda makĩhũthĩra maĩ marĩa maumaga irima-inĩ, na ministry ya maĩ nĩ ĩrĩgĩte kũrugũria tabarĩra ya maĩ gũkũ marĩa mekũmateithia hanene ũrĩmi-inĩ wao. Wacuka wakĩarie nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Kongo Ngurumani Kajiado ya ithũĩro aikari a gũkũ marikĩte ũrĩmi-inĩ nĩguo gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao na oho kũhanda mũthingi wa wonjoria. Kwa hivyo per month 20,000 na ni wakati huu ambao ninaanza kufanya first picking ya katuda kamoja. So wakati ule itakapofika total pick, by the way nitapata almost 20,000 per harvest 1 week. Kwa hivyo unajikuta ya kwamba per month nitakuwa na kitu kama pesa kazuri kanaweza nisogesha hapo mbele niweze kufanya kakitu ama kusomesha watoto. Ona gũtuĩka icigo nyingĩ kaunti-inĩ ĩno ciũĩkaine na wagi wa mbura kwa ihinda iraya na ĩrĩa ĩcũngagĩrĩria ng'aragu kũrĩ aikari na mahiũ, aikari a gũkũ maugĩte marahũthĩra maĩ marĩa maumaga irĩma-inĩ kũrĩma irio itiganĩte ta nyanya, mboga, itũngũrũ o hamwe na matunda. Zamani si tulikuwa tunanyesha maji mashamba na mamtaro, unafuata maji saa zingine inakatika huko pale umefungulia maji unafuata hata masaa zinaenda kabla hajafika hata shambani. Unanyesha na mamtaro mpaka saa inakatika kabla hujamalizia. Na saa hii tunashukuru Mungu kwa sababu unaweka tu hii maji hii kitu inasungusha inanyesha shamba unakuja tu kusongesha. Ministry ya maĩ nĩ igithĩtie makĩria ma ciringi milioni 300 gũthukĩra tabarĩra cia ũnyagia wa maĩ kũndũ gũtiganĩte, tabarĩra iria itanyĩtwo kũguna aikari, kĩoneki kĩrĩa kinyoteirwo nĩ aingĩ ta ũrĩa
Fantas Kimotho mwandiki mukaru ministry-inĩ ĩno aratarĩria. With good capacity building and ensuring that the farmers have the right seeds and they are maximizing on the production, just as I mentioned earlier, this project has a potential of every year of generating 2.4 billion. So meaning every shilling that was invested here is coming back to the economy 6 times. And actually that's what we normally say, that irrigation is the best mitigation strategy of fighting climate change. Serikali tunataka waendelee kuwasaidia hao kwa sababu inabadilisha maisha yao. Kitambo historia hao hawakuwa wanapata pesa. Kitambo ilikuwa ni kubadilisha, unalete mbuzi kwa wale wachache ambao walikuwa wanalima, unalete mbuzi moja alafu unabadilishiwa na mahindi, unabadilishiwa na papai. Lakini sasa watu wameanza kujua kwamba hata kulima watapata pesa. Gerifotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiaria. Riboti ĩyo ĩtũtirihire mohoro maithaa rĩrĩ, amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 8 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro Mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhe nawe. Nĩithaa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana.
hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkwĩra njĩtĩkĩria ngũnyitia ũgeni mwathani agocwo ũkĩrĩ mwega ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ Friday ya mbere ya mweri wa 2 nĩ mweri 6 mweri wa 2. Karibu sana nigetha tutwarane hamwe na nigetha ona tumanĩrĩrie nigetha ona tuhoe hamwe no thina mbere gũikia request ciaku cia mahoya kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X nĩ @Inoro kana @Mũturi wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook nĩ page ya Inoro FM na page ya ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ Blessed and Favored na YouTube ya Inoro FM. Na nĩ atĩ ona wewe na ibataro hitharu twĩtĩkanĩrie hamwe Ngai oke na nigetha tũrũmbũiye na tũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na tũkinyĩrie wega wake na kwagĩra nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũiguatha na nĩ arĩ hinya na nĩ ekaga na nĩ egwĩka. Twanamwĩta twĩha mĩtambo-inĩ ya Inoro na hagoka na ageka na akahingia ona rĩu wĩtĩkia arĩ o hamwe na ithuĩ na no egũtwĩkĩra na no egũtũhingĩria na maũndũ mothe magĩrĩre tũgĩtwarana wega tũkĩũmanĩrĩria hamwe. Na nĩ atĩ rĩu ũhoro wa nakinya hau nĩ atĩ rĩu no wega ningĩ ngũririkania ũhoro wa mbia ciaku tũraingĩra weekend kũrĩa gwa changamkia Krisi na nĩ kũmenya Inoro na tabarĩra cia Inoro ugacoka ũgathiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ *236*2# ũgacokia ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro ũgeterera mbeca barivari. Tarũ rũcio kwĩna makĩria ma 500 ikaheanwo Sunday 100 ciĩha igwetereire na changamkia Krisi ndĩgathakwo mũtakinyĩtie mĩaka 18 ciothe no igũkuĩre mecio thake na ũigĩrĩrĩki. Na nĩ atĩ changamkia Krisi nĩ tũkianega telefoni BCLB license number 0000297. Rĩu ũhoro wa nakinya hau na tũikaire hau nĩ tũigua rwĩmbo rũrĩa rũgũtũtongoria na nĩgetha twĩthagathage kũigua kiugo gĩa gũtũtongoria na nĩgetha gatagatĩ-inĩ ka macio mothe tũingĩre mahoya-inĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Wakanya gaka tũkĩiguaga rwĩmbo nĩ kanya ga gwĩtheria na kwĩra mwathani oke atũririkane tũkĩinaga rũrũ njerũthigana tũrakũhera kũhona kũhana ihenya rwĩtagwo gĩtũmi kĩa mũtharaba. Ĩni gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo rũnene gĩthicemane namo maĩ maya makandirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaivarĩ. Gĩkombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo rũnene gĩthicemane namo maĩ maya makandirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaivarĩ. Gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Irĩma moritũ ciatoririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Golgotha ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kaivarĩ. Irĩma
moritũ ciatũririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Golgotha ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Ndungata ya Ngai mũturi wa mũndũ Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothe rĩi waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kalvarĩ. Kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothe rĩi waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kalvarĩ. Reke gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Rĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrĩirie nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvarĩ. Hĩndĩ ĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrĩirie nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩna. Reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutĩre wĩra meciria maitũ na ngoro citũ oho na mĩĩrĩ itũ ona kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo. Rwĩmbo rwĩtagwo Kalvarĩ rũringithĩtio nĩ Njerũ Thĩga. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ naguo nĩ Wotũgĩ Tana. Nĩ Friday ya mbere ya mweri wa ĩrĩ. Nĩ kũrikĩria tũrarikĩria. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Nĩ honokete Jesũ nĩ Mwathani. Ngĩkwendithĩria Mwathani aroruta wĩra mũtũrĩre-inĩ waku na wakwa na witũ. Marigĩrĩrio ma maũndũ mothe harĩa Kalvarĩ nĩho maũndũ maitũ magĩrĩire. Kũhona gwitũ, kũiguana gwitũ na gũcokio kwa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. O harĩa Kalvarĩ noho gũtherema gwitũ kwarutirwo. Harĩa Kalvarĩ noho maũndũ magĩrĩire. Rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũthiĩ na mbere na gũcũthĩrĩria mũtharaba na Mwathani no arĩũkaga na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe. Tũkĩrikagĩria gũkũ kwa Inoro na kũrĩa gwa Changamkia Krisi, kũmenya Inoro, gũtaũkwo nĩ Inoro, ũgacoka thiĩ harĩa ũhũragĩra thimũ kahinya *236*2#, ũgacokia ciũria hũthũ ikonie Inoro, ũgeterera mbeca varivali ciringi ĩngĩ na ĩngĩ, ciringi tarũ rũciũ makĩria ma 500 saa ndeigana
na changamkia nä hä tå kia nega telefoni BCLB license number 0000297 na tondå nä kå hoya tå rahoya ndoka guthingata tuthi na mbere na kuhoya tondu ndona andu ni matumite mabataro na request ciao maundu maria mangienda gwikirwo ni Ngai na kuhingirio ni Ngai na gukinyirio ni Ngai undu uria kwenda Ngai agwikira anjikire atwikire ithuothe na atwikire ugithie thiini wa Luka 18 muhari wa mbere mandiko maigate na akimahe ohoro na ngerekano akamaruta ati ni magireirwo ni kuhoyaga Ngai hingo ciothe mategutirika muru na muhari wa ithe witu no agirirwo kuhoyaga Ngai hingo ciothe mathaa mothe mahinda mothe na haha niho hari ngerekano ukirumithiria ya mutumia uria wathiaga kwi mutuaniri cira mutumia wari wa ndigwa akienda aririo kihoto giake ndatigithagiria mwathani agituonia bata wa kuhoya na kuhoyaga kaingi na kwa gutirikaga ritana ria mahoya kuhoyaga na manatitherũ tutegũtigithĩria tutegũtirika na nigetha Ngai atuonekanire nigetha Ngai atukire nigetha Ngai aturumbuye riu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ werwo hoyaga utegũtirika ni mahinda mothe wagĩa na kanya ona ka ndagĩka 2 ndagĩka 10 ũgeta mwathani ũgaturia maru ũkamũthaitha ũkamwĩra mwathani ndirikana turirikane ta rĩu ũguo kũmagarĩte na riũa nĩ rĩaru na kũrĩ nduma na ona mogwati no maingĩ tugeta mwathani tukamũthaitha tukamuhoya tukamwira mwathani turirikane mwathani tuiguire tha mwathani tuonekanire mwathani tukagire maundu-ini mari mothe na twahoya mwathani tutegũtirika twamuthaitha twamuhoya twerutanĩire tukijituma katika maombi nake mwathani ni oriukaga na agatuigua ari na aria ithe witu ndoka kumwira na manatitherũ muhoyage mwathani mutegũtigithĩria ona rĩu ũndũ ũrĩa wothe ũrenda ona mabataro maya andũmĩirwo haha nĩ andũ na macio me ngoro tuthi na mbere na kuhoya tuthi na mbere na guthaitha mwathani tuthi na mbere na gwira mwathani turirikanie mwathani riri nirio ihinda ria kwaria na Ngai na tondu ri iguru na nduonagwo ni andu ni ndagukaira na wethikiriria tondu ndwandeire thino na mahitia na tondu mwathani ni atwira na kiugo wira witu ni kumuhoya tumutigire macokio tumutigire uhoro wa uria kundiru na mahoya macio maitu mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩu tũtĩraga nĩkĩ kũmwarĩria kaingĩ ma nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga o mũthenya tuona ndeto cia mũtino kana kĩ tũngĩmakio nĩ ũrirũ githĩ to tũmwĩra we nĩ kũmwĩra rĩu tũkĩingĩra mahoya-inĩ nĩgetha hoe nawe na tũhoere mabataro ũngĩhoya mwathani atuongerere wĩtĩkio na nĩgetha atwĩkĩre ona ũkorwo ũkĩra Ngai ũndũ igũrũ rĩa ibataro rĩaku njoke nĩ ngũhoya na arĩa mekwenda kũhonoka na kumbũra Jesũ nĩ mwathani reke tũhoe nĩ tũgũkũgatha nĩ tũgũkũgoca tũgũkumie tũkwambararie tũkwĩre nĩ wega tũkwĩre nĩ thengio nĩ wega mwathani tondũ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe twĩna gĩtũmio gĩothe gĩa gũcokeria ngatho nĩ gũtũiga muoyo gũtũkinyia haha gũtũkinyia ũmũthĩ gũtũkinyanĩria mathaa maya ona kanya gaka ga gũturia maru na gũkũhoya na gũgwĩta na gũgũthaitha ĩtĩkĩra mwathani Ngai gũigua mahoya maitũ na mathaithana maitũ nĩ tũkwenda kũherana kumbũra mehia na mahĩtia maitũ tondũ nĩ tũĩ nomo mangĩgiria igongona rĩ na mahoya maya magũkinyĩre mwathani ĩtĩkĩra gũtũrekera na gũtũthambia na thakame ya gatũrũme ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra rĩu mwathani gũtũthikĩrĩria tũgomanĩte athuri atumia anake na airĩtu na ciana thengio mwathani Ngai nĩ tondũ harĩa hena andũ erĩ kana atatũ nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku ũkoragwo ho ũndũ ũmwe tũramenya wĩ hamwe na ithuĩ kanitha-inĩ wa kũrikĩria ona mahinda-inĩ maya tũrahoya twĩ ngwatanĩro arĩa mekũraya na gũkuhĩ kũnene na gũkuhĩ mwathani tũretĩkanĩria ũndũ ũyũ ũmwe atĩ nĩ ũgũtũkĩra nĩ ũgũtũririkana amũkĩra ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ mwathani ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha na gũtũmenyerera twanona mathĩna twanona ruo twananyamarĩka tũkarigwo tũgũteithĩkĩra kũno twagwĩta nĩ ũkaga na ũgatũigua nĩkĩo na mahinda ma tũkwenda gũkũhoya na gũgũthaitha mwathani Ngai nĩ tondũ maũndũ marĩa tũremagwo we nĩ ũhotaga mwathani Ngai tũhingĩrie nĩ tũgũgũthaitha twĩnyihĩtie twĩtĩke mwathani no tũthikĩrĩrie no tũigue thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũringĩre ciama mwathani Ngai reke kuma rĩu gũthiĩ na
mbere mwathani ugomane na mabataro maitu tuhingirio torio ngiona ni kwagiriire na rio ritwa ria kurigocwo na rikumio na ria barario mwathani kurukira micii itu umirore na ritho ria tha kwi maundu maingi makoretwo kuona maragererwo micii-ini kwi maundu maingi maruo ma mathina ma minyamaro ma mitangiko na ciuria cia miturire ona kwina maundu mangi meiriga matangimenyeka ona mangietherwo matingionekana na kumwathani no wiho ni ugukana nigetha wihonanie mwathani ikurukira micii itu ikurukira family mwathani othe rugamirwo kanitha-ini wa kurikiria na kundu guothe mwathani ukawihonanie mwathani Ngai no rehe uhiguano mwathani iko ciothe cikurukira no cokie wendo wa kiambiriria ikurukira na aria singles mwathani Ngai no meke maundu mega mari single fathers na mari single mothers Ngai waria mari muoyo ni wega mwathani tondu kwina angi marorete kwambiriria micii na tondu we niwe wambiirie mucii wa mbere mugunda-ini wa Eden itikira kumaririkana nao mwathani Ngai na riu Ngai mwega na Ngai mutugi tugucokerie ngatho ni tondu micii-ini ni uheanite ciana irathimio kuria iri no ciike maundu mega mwathani Ngai na gatagati-ini kau kwina micii matari na ciana mwathani ni magweteire ti mwaka umwe ti miaka iri ti 10 ti 20 na tondu no ukaga ona wanokira ndungata ciaku cia tene Ibrahimu na Sara mwathani Ngai ona giukira Elizabeth mwathani Ngai ona giukira mwathani aciari a Samson mwathani ona wanokira ngeitu mwathani Ngai ona ya mokire mwathani marathime na maciaro mahanda ciao mwathani maririkane mwaka uyu mwathani Ngai na nigetha makiruta uira makoigaga mwaka wa 2026 ni makuonirie ukimokira na ukimarathima na ciana thutha wa gwetera miaka mingi ritwa riaku rirogocwo rirokumio rirotio mwathani wona mahinda maya kwina atumia angi aritu mwathani angi mwathani ni muheria ngiri 3 4 5 6 7 8 ona angi mwathani me mweri wa kenda ngiona ni gwarorete gutanahirwo na ciana mwathani macerere mwathani mamenyerere magitire mwathani mateithie mwathani matanahirwo matovore me muoyo na ciana ciao ci muoyo na mature na rio ritwa riaku rigocwo na rikumio na ria barario itikira guthaithika Ngai na kuririkana andu aku mwathani mahinda mario ni riarite muno mwathani Ngai ona kwina andu maratindira umbi waku mwathani ukahuta na ukanyamara mwathani Ngai itikira mwathani guturiria mbura mahinda-ini maya twita bururi itikira kuria mbura mwathani Ngai ni tondu kwina kundu kwina ng'aragu na ni kurarigania atia itikira guturirikana mwathani Ngai tondu we ni uheanaga kimera o toria warathimire Isaka ona kwina riuha mwathani ona ithuĩ tũrathime na mbura mwathani tũgĩe na kĩmera tũkũgoce na tũgũkumie na tũkwambararie ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai warĩa marĩ muoyo na gũtũiguĩra tha ĩtĩkĩra kuonekanĩra andũ aku mwathani mĩtũrĩre-inĩ yao na mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ mĩbango-inĩ yao na mabataro-inĩ mao mwathani ũmokĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ nĩ ũkũhota na nĩ ũgwĩka ona ningĩ mwathani tũkwenda kũririkana arutwo makiria riu macokererie mathukuru tamu ino kana semester no mwathani umamenyerere omonekanire no magitire ona ninge kwina angi matari maracoka thukuru ni kwaga school fees mwathani na wagi ungi utiganite itikira kumaririkana na kumeka maundu mega ririkana arutani othe mwathani ririkana mamateithagiriria ririkana aciari na areri mwathani menyerera andu aku ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe ritwa riaku rirogocwo rirokumio rirotio rirwambarario mwathani ni wega ni ariohete mawira mararuta mawira macio tari wira waku mararuta makugocithie aria matari magie namo aria maretha mone ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario wira wa moko maitu urathimage wira mwathani wothe mwathani ugugia na tugie naguo mwathani Ngai ugie na umithio nigetha kiria turionaga mwathani gigateithia andu aku gigatuteithia tugaruta wira waku mwathani ona tugateithia aria matehotete mwathani itikira guthaithika mwathani itikira gutuigua na guturirikana teithia mawira maitu na biacara igie na umithio teithia mwathani ona thogora wa muture bururi-ini wagirire teithia na economy bururi-ini yarahuke teithia mwathani Ngai ona tugie na mbia twigomanie kuriha mathire na kurihwo mwathani roho wa gutahwo roho wa gutura tuthirite naguo ni tugutahwo mwathani roho wa kumenwo na kunyararwo na kuhuthio na kwaragirirwo ni tondu wa mathire twaregana naguo mwathani Ngai tuhere gitwa ringi rieru no tucenjerie maritwa mwathani twitagwo yani arathime yani aririkane yani onekanire aya ni arumbuie thiini wa ritwa ria Jesũ ngumo na ugoci na cio igucokerere mwathani muiguathana mutugi tukwenda kurugama na hari arwaru mwathani mahinda maya mĩrimũ nĩ mĩingĩ mwathani na andũ nĩ matindĩkĩtwo nĩ ndwari ingĩ ciĩruo mũno mĩrimũ ya kansa mĩrimũ ya higo ya ngoro ya mũnyiginyigi mĩrimũ ya meciria mĩrimũ ya marũngo mĩrimũ ya gũkua ciĩga
mwathani murimu wa cukari gutengera thakame arthritis HIV AIDS mwathani mirimu ya pneumonia mwathani Ngai mirimu ya githuri mwathani ona mirimu ingi ngigwete kana ngite ngigwete kona ya kung'ara thakame mwiri na mirimu iri ingi mwathani itikira guka kuririkana arwaru othe mwathani guoko gwaku kwa uhonio koroge iguru riao mwathani kugera mitunde ria Jesu ahurirwo ni twamukagira uhonio ndari uhonio wa arwaru haya me mathibitari guku bururi-ini na nja ya bururi ona mwathani angi makinyura ndawa micii na angi magithikiriria itikira kumacerera itikira kumahutia na guoko gwaku kuhonio na mamukire uhonio moivare ciao metware ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario ona kwina angi mwathani mahingirio mathibitari ni mahonio no matire mbeca cia kuriha mbiro mwathani mahe breakthrough monekania no mahotanire ritwa riaku rigocwo na rikumio ni riambarario ririkana arigitani othe ikiro ciothe no meke maundu mega no mahe ugi no menyo no tauku wira wa makioha ironda nawe ohonie ngumo na ugoci gucokerere mwathani etekera gutuigua etekera guturirikana etekera gutumenyera etekera gututongoria etekera guturuhirira na kuririkana andu aku mwathani kwina andu mena kihana ihoru ni matigitwo ni andu magakuirirwo mena ciuria nyingi ona ingi itangicokeka angi mwathani makuirirwo mari anini angi magakuirwo ni atumia marahikaire hindi ingi angi ni athuri marahikanirie hindi ingi angi ni ciana iraciarirwo hindi ingi angi mwathani ona ni akuru angi mwathani Ngai mena ihoru ni tondu wa andu metainwo manyitaine maturanagia marutithanagia wira moimite thino we mwene kuhorania na kumaniririo miriria ngoro icio ciuritwo ni hinya magirie maithori mwathani na ukae kumarora na waya mahurukite mahuruke uhoro wirira ciana cia ndigwa na cia ngoria ina atumia ndigwa na thura makwirwo ni andu na aria matigitwo ni andu hao oro marwagira na oro mamenyagira na thayo waku ugi hamwe nao na wendo aya mahurukite mahuruke uhoro mwathani mwathani andu aku nimekwenda mwathani gukuthaitha na tuguthaithe ni tondu wa ugitiri na urangeri maciiko cio maramari njoragano bara ngui fujo gukunganiria wara uici mwathani uhahami nyitano cia kiahinya kunyitano migwate na maundu maria mangi turangire no tugitire mwathani na roho uyu hotwo ugaruria ciothe meka ciiko icio na riro ritwa riaku rigocwo na ikumia na riambarario ririkana maigaga ugitiri mari mbiraro mari birithi na arangeria mithemba yothe oro maririkana no mamenyagirire mwathani Ngai kuna andu mataitwo ni njohi ndawa cia kurevia na maundu me magigi magarure no macenjie thiini wa ritwa ria Jesu Ngai mwega na Ngai mutugi we hinya na we muigua andu aku ni meguthie ngendo kuraya na guku ntukwenda kuhatha cia rugendo tumenyerere tukinye thayo tukira maini riera-ini thi nyumu ona guthira migithi na kiria kingi tugikuo tugikuha tukinye thayo tukinya tumenyereirwo mwathani mogwatio na maingi hathakame yaku ni njiganu ya gutwaririria thiini wa ritwa ria Jesu matwaga indo icio ciothe tukuaga nao mamenyerere mwathani Ngateke kuririkana bururi witu mwathani twahora utongoria wothe wa bururi wa Kenya kiambiriria kieru kimera kieru utongoria mweru gaciru mweru naguo roho wa gwitahira kuiya guitanga kuhuthira uruindo cia muingi kwigwatira na gutunyana nitwaregana nacio thiini wa ritwa ria Jesu twahoya gukura weheru twahoya kugacira weheru twahoya gukura kwa economy ona kuhutha kwa thogora wa muturire na kuhutha kwa murimo wa magoti mwathani na maundu magire na motungata magire na motungata magacire nacio ngumo na ugoci gucokererie Ngai igocokerere Ngai ni wega ni tondu we mwega na we mutugi ni wega Ngai tondu ni uhotaga na ni wikaga ririkana na arame mabururi-ini mana nja mamenyagire no magitagire matikariganirwo niwe no mateithagie maundu-ini mari mothe mwathani Ngai uka mwathani ni tugweteire ni tukwihokete ni tugutanyite uka mwathani Ngai ugarure andu aku mwathani ni tondu mwathani Ngai matuko maku na maundu maingi marathie na mbere uteithia andu makwihoketu we wigiki na nigetha wigocithie na ithuĩ ririkana kanitha waku uria wagurirwo na thakame ya gaturume urugamie no uhande wega uhonokie arĩa matahonokete na mahonokete mahonoke maturie kĩhonoko ndungata ciaku iririkane na matungatagwo mwathani maundu maku magirire injiri yaku ihunje ritwa riaku rigocwo na rikumio na riambarario mwathani itikira guthaithika itikira guturirikana itikira gutuonekanira itikira gutuonekanira maundu-ini maitu na mibango-ini itu na mikira-ini itu ya maundu na turaingira wikendi tu moko-ini maku te Ngai ni ukorwo hamwe na ithuĩ riu Ngai mwega na Ngai mutugi na muiguatha ni tukwihoka muno na tugwitikie ni tondu Ngai watha ona tugucokeria ngatho ni kabine na Royal Media miririkane omike maundu mega mirugamie wega mihande wega umihe gwitikirika ona kumachia manu itu Dr. SK Macharia Vice Chairman Macharia na family ya uturabe Ngai na mwathani na mumaturia na mumamenyereri mwathani ona rugamiriri wothe wa Royal Media kuma MD wa Shiro Aruna rugamiriri aria giothe
ndamaneana moko-inĩ maku, na ũtuĩro thĩara wa media ndamaneana moko-inĩ maku. Matũthikagĩria kwa Inoro marũmbũyagie no monekanagĩra ndũkanariganĩrwo nĩo. Monjithagĩria gũkũ kwa Inoro matheremie na ũgacĩrie wongerere angĩ aingĩ agũtũthikĩrĩria aingĩ akuonjorithĩria gũkũ Mwathani memereke ino na family cio mũndũ maririkane no meke maũndũ mega no monekanagĩre. Mwathani ũgĩka macio mothe ona niĩ ndungata yaku na family yaku nĩtũgũbataire. Rĩu twĩ moko-inĩ maku Mwathani. Andũ aku nĩmatũmĩte mabataro kũgera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X ati Inoro Keikana atumuturwa mwiro kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturwa mwiro blessed and favored. Ona kũrĩa kwa YouTube kwĩna andũ mena mabataro ona silent listener mabataro macio mothe twamarehena kũrĩ we. Twĩtĩke ũtũigue tuonekanĩre ũtũnyamarũre ũtũhatũre ũtũthikĩrĩrie ũtwĩkĩre na ũtũhingĩrie na ũtũiguĩre tha no tũtũrie wega-inĩ waku. Ihoya rĩu twahoya Mwathani twĩtĩkĩtie no haigua na nĩ ũgũtũhingĩria na mangĩ maingĩ ũtwĩkĩre nĩ tondũ nĩ wĩkaga na waneka. Twĩkĩre no tũigue no tũhingĩrie ona ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩkĩo twahoya ona twacokia ngatho. Uga amen amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na wĩtĩkie nĩ wahingĩrio. No ũkorwo wĩ hau na ndũine na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya na nĩ ũhoro wa kũhonoka na kumbũra Jesũ nĩ Mwathani tondũ nĩ aracoka na ndaraikara na nĩ egũka. Ũkuga thutha wakwa. Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa, waganu wakwa ũnjikaire o mbere, nĩ ndoka kũhera na kumbũra. Tharia rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo. Kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ hau hani wĩkĩre rĩtwa rĩaku nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahonoka na ndaumbũra. Amen amen amen. Thagio Ngai nĩ awahonokio matũrie kĩhonoko-inĩ ũmaiyũrĩrie Roho waku Mũtheru. Mwathani Ngai na matukũ ma hĩndĩ ya gũka mahe muoyo wa tene na tene. Na matahonokete mahonokete matũrie kĩhonoko. Twagũthaitha na twakũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen amen amen. No horo wanakinya hau hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ atĩ we uma na ibataro wetĩkia nĩ wahingĩrio, we wahonoka wĩthemetie indo cia arĩa atendi, ũthiĩ ũkĩũmbũraga Jesũ nĩ Mwathani, wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama, ũhoyage mũno ndũkae ũkinya magerio-inĩ, ona ũthomage maandĩko ma mbuku theru ya Ngai na Ngai arokũrathima na arogwĩka maũndũ mega. Nderereka rũrũ wa mama edu. Oh yes, Mwathani arokũnyitagĩrĩra. Nderereka kanyiterera, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, kandogamia wega na igoro, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, nderereka kandirerera, kandogamia wega na igoro. Uturire ni uri magwa na matiroka. Thank you Ngai tondu ndagwa ne unjoyaga. Kogwa no gweno ndungire kangurumane. Injesu modo ireri. Nderereka kanyiterera, nderereka kandirera, nderereka kandirera, kandogamia wega na igoro. Nderereka kandirera, nderereka kandirera, nderereka kandirera, kandogamia wega na igoro. Ndagwa ni njoya tene kwea na gwarenke shakwa muuthe kerero ihinda inini ajoya kinyire kũgũrũ gwakwa ihiga ũcio nĩwe mũndũ ereri. Nderereka kanyiterera, nderereka kandirera, nderereka kandirera, kandogamia wega na igoro. Nderereka kandirera, nderereka kandirera, nderereka kandirera, kandogamia wega na igoro. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mwĩrĩ. Ũcakwasa nyenjeire marima njĩra-inĩ, mambĩte mĩtego ya nĩguo mangwatie, ũgĩkanja mĩbango yao ya kũnina. Iwe nĩwe mũndũ ereri. Nderereka kanyiterera, nderereka kandirera, nderereka kandirera, kandogamia wega na igoro.
derereka ukanyitirira firereka guinire Jesu ni ugegetie ngoro citu arotunyitirira mundu rita riake atunyitirire maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe na kwagire thengio ndiramuona mitambo-ini Amerika Shetoni Savasi Inume ona ndirona mundu gwitwo Irani wa Mugo kajira mutungatiri Stephen Maina Peter Mwangi James Washira mundu gwitwo Reverend Wilson wa Ng'ombe Ruthu wa Itherero na RCW Irani wa Moro wabarikiwe sana. Nawe wothe wi mitambo-ini ya mundu wa George Mwangi wa Mwashop kuria Rimuru ona shushu wa Ruhi othe wi from Boston USA ona gacoini ndiramuona murata wake Maniyo handi wekirwa ni gutigwo ni mama Teresia wa Boishege wa itura ria Kagongoro wegetha Ngai amahe thayo. Poreni sana haria hothe uri Ngai arokurathima na guturirie kirigiriro aguturirie mwihoko na nyina wa Brian ni ndakuona we kuria kirigiti gikunga ripota witu ni ndamuona njira family ya Gatumu Arironi Teresia Jerry your sister ni gutigwo ni Joshua Mushangi Kafue is your brother in law na mukamuthika Tuesday pore sana na Ngai ake family yo thayo na okage komorora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe ona muthuri ugwitwo Bwana Bio no Fish Fraternity yani muthuri ugwitwo Joshua Mushangi Kafue ni mama poreni sana Bwana Bio mugithagatha kurukia your friend na your uncle Bwana Joshua Mushangi Kafue muthenya wa Tuesday ona regi othe mena mahinda maritu Ngai amuririkane na amumiririe na amuhe thayo wake mahinda maya maritu makiha ona maithori ona family ya mwarimu Ndirangwa kuria Mutuya na makamuthika rucio kuria Mutuya-ini pore sana Ngai amuhe thayo wake Evangelist Kihara na Erodaga Thungu na ciangi Ngai witu amwike maundu mega ona family ya Samuel Kuria Kinyanjui kana ithe wa Ruthu wa Mutuya Sande mena harambe maretha 1 million Ngai akemuririkane na amwike maundu mega na muhotanire na amumenyagirire na muturirie kirigiriro kiheo ni muoyo wa tene na tene. Haleluya. Getha riu njuke nguhe kirathimo kingi. Oh yes. Ndathiĩte kĩrĩma-inĩ tuo gwetha Ngai ndĩna nyota wa gũthiĩ gĩkĩro-inĩ kĩngĩ nĩndaiguithĩkaga wega ngoro-inĩ yakwa Ngai wakwa arĩ na ũndũ ngĩatigĩire ndakomete nja-inĩ cia kĩhota Jakubu akomete andũ ana kũu Harani ngĩigua kamũgambo gaceke kanjarĩria nĩ harĩ ũndũ kĩmwerũ ndĩrenda ngwĩkĩre nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ nĩngũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu niĩ ndinyihanyiagĩrwo ta mũndũ na tondu Ngai nĩ wa irathimo nyingĩ arokũrathima na kĩrathimo kĩngĩ na kĩngĩ na kĩngĩ na rĩu thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikare nawe ũtwarane nawe tũkĩingĩra weekend ĩno ona ũgĩtũra na maũndũ-inĩ marĩ mothe na nĩgetha ũmenye Mwathani ona ũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩgĩe nawe na gĩtũranie nawe na gĩtũhane nawe rĩu o nginya tene na tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo igĩrĩ gũkora tũkona na Sunday rũcinĩ thaa 11 kanitha-inĩ gĩa Theres Mũhotheres Gĩcunjĩres Mehiares Mategares na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro no gĩa na weekend njega na Ngai agwĩke maũndũ mega. Shalom, shalom, shalom. Na Fidelis Wang'ang'a nĩ egũka na nigetha oka thaa 8 ikĩhanda nĩ egũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 na njĩra nguhĩ na nigetha akĩrĩkania namo moja kwa moja nginya kũrĩa G3 samania na mzaliwa wa G3 no gũkauma celeb no kwa atirĩrĩ
Ati niki kiega kengima Nazarethi itora ria mathina itora ria mitangiko amuturi na njoe kae wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga niki kiega kengima Makiambu itora ria mathina itora ria mitangiko na muturi na njoe na njoe kae wariganirwo nĩ Ngai ũrathimaga. Imagine awetajire tudamenya haiya ngoria kinya kiamara haiya Iego ai niki no Iego is eni ni ka location ejo yoguo kinya ugithie mukiro uri ungirorete na kuria kangima ni kuri Gikui uthi wambatite Gikui ru ni irio ya gutu wambatite kwaja kuhindi maidada ndagitari ku wambatite uguo ru wakinya Kiamara haria Kiamara hena handu hetagwo hawa magoto ndiko no igwa muthuru hetagwo wa magoto batwekaga ati ndiekaga ati izabego au no na ya thuririonia magiukiriro handu tuthie kwaria icio aya no kwanyu eni aya no agwitu thothoma kwaja na kimwana kimwe giake yo ndagicindaga no ya gutheria hau wega gutheria ukambata uguo ukambatira kundu gwitagwo Kahiti ni Kahiti ndakona Kahiti ugacoka ukambatira karima kangi getagwo Sunga Mahungu naguo ugathire ukaingira G3 ri ukaingira G ya mbere Gatito yes ugatiga ya keri Gitindiri ya gatatu ri ugathi Gituri no ume na Nyakahura ukawigire na Gituri ya mbere no waigire na Nyakahura ri ukambatia karima nako karetwo atiriri Karikonda na Karinona Karikonda eta Karikonda ni getha wingire Gituri wingire direct no ri bara yo itutijega tondu mwecimu wa gwitu ndenda guthondekera mwecimu wanyu no etagwo Kihungi one kangima our road is terrible tutithondekeirwo bara pathetic poor kuna mutumia road network yes mutumia gitu kuhe mwana kuure ni umetaira athie bangite kahora tondu angĩmbĩrĩria hau ambia kuigua ruo ri hau agikinya Karikonda agikinya Foyo ri ena mwana our roads are very bad mwathani aromuigua very bad alafu riu wauma riu kangĩma ri ukaruga kiharo kaigua ta waingira Singapore nyoro jira andu ndi wa kiharo ana by the way ana for the first time ni wetekira wa kangĩma ndire ndaigua wetekira ndi wa kiharo tena na tena ndinatekira by the way netekira nyo makinyira Singapore twakinyira Singapore tene gutire thukuru kou utari mwike kindu gitagwo utari muthondeke thukuru ciothe cia kiharo ukakangĩma ni hindi turahothania kuiganania kiharo kia G3 nigetha ciana cito cia anake mahote guthaka football ni muraruta turahothania nigetha ru kiharo ciana cia anake mahote kuigana kiharo kiiganane nigetha mahote guthaka football. Can you imagine? Na nwe watu madirikane kwanza rwimbo watongoririe haria mubatite Karikonda tugokira tene mwenao ni ndiokerire ni ndari rendi na ndarumitio tamboco sawa karibu. Thank you darling. Thank you gitinde wega no gia na weekend njega na kia Fidelis wanga tuthomere mohoro mainoro miaraho matha inyanya uyu ni mucii wa tuginotana Inoro FM uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro mĩaraho. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa inyanya mũingĩ wa itũra rĩa Irure gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a ũraikara na hahũ ya mahiũ mao gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ ĩrekwo nĩ ngarĩ. Makĩria ma ng'ondu inyanya nĩ itharĩkĩirwo rũcinĩ rwa gũkĩa ũmũthĩ na ciakua necio magĩtigĩrwo hathara na rĩu marakaĩra maobithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka kũhĩtana na nyamũ ĩyo ĩtanagera ngero makĩria
aria mahiũ mao matharĩkĩirwo nao makĩenda marĩhwo hathara. Ithuĩ tũkĩrire kĩroko na twendia iria kama kawaida kĩndũ ithaa rĩa thaa 10. Alafu kuma na hau gũcoka mũciĩ nĩguo tuona ngui irauma harĩa kwa mbũri igĩthiaga igatengera, tuona hena movement nyingĩ mũno ya ngui. Gũthiĩ kũrora nĩguo twakora mbũri 6 cigwĩte thĩ na ici 2 cirũgamĩte haha ũguo, no ĩmwe ĩrũmĩtwo haha mũkamo-inĩ na haha kĩrĩa-inĩ, haha ngingo-inĩ, ĩyo ĩngĩ nayo ĩrũmĩtwo, nĩ ta kũnyuo thakame, ĩkanyuo kĩndũ kĩu kĩranyua thakame gĩgacoka gĩgatiga mbũri ũguo. No ũndũ ũcio nĩ ũtũrigithirie mũno tondũ tũreyũria hihi kana nĩ kĩndũ kĩngĩrĩa mwana ciana cigĩthiĩ thukuru kana nĩ atĩa. Ũndũ ũcio nĩ ũtũrigithirie mũno. Elija Gatoke Gondo nĩndĩrĩirwo nĩ mbũri nĩ nyamũ itũ kana nĩ nyamũ mbũri 6 na ciambĩte kũrĩo 2, koguo nĩ 8. Ndiĩ mbũri ona ĩmwe, ndiũĩ tũgwĩka, tanjĩra tũngĩteithania. Atongoria amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ makomithĩtie rũhonge rwa kũrũa na indo cia magendo nĩ ũndũ wa gũikia ngono indo cia mwonjoria ũmwe mũciĩ-inĩ wa Eldoret. Magitetera mũhũri biacara ũyũ, MCA wa wodi ya Huruma Kimani wa Njohi na mũnene wa Langas Francis Moya maugĩte maobitha rũhonge rũrũ makoretwo magĩtabania birigiceni na njĩra mũthutũkanio. Salome Murugi nĩ aratarĩria. Matongoretio nĩ MCA wa wodi ya Huruma Kimani wa Njohi na mũrunawe wa Langas Francis Moya nĩ maugĩte nĩ mararigwo nĩkĩ maabitha acio maranyitire indo cia mũhũri biacara oro ũcio, na kũrĩ na ahũri biacara angĩ a matuka marendia iratũ oro ta icio, na arĩa marauga indo cia witi noyo. Nataka kushika vitu. Simgeanzie uko Nairobi Kamukunji, mahali basi watu wananunua. Simgeanzie Isili. Kiwanda iko watu wote, hiyo viatu yote iko Isili. Kwani mmekujia walala hoi hapa? Anzieni uko Nairobi Isili kwa importers. Don't come kwa mfanyikazi mdogo hapa kukuja. Wakitaka kukuja wakuja kwanza wafanye public participation. Wakuja waambie watu ni nini wanashikia watu. Ndio watu wajue ni nini ile legit. Lakini as it stands rĩu nĩ mendekithĩtie mũhũri biacara ũcio acokerio indo ciake oro rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere, na ningĩ makendekithia rũhonge rũu gũthomithia ahũri biacara nĩguo makahotaga kũmenyaga indo iria itarĩ cia ngungo. Ndiposa unaona hata rais anapeana kwa vijana pesa waende wakaanze biashara. Kwa hivyo kila kitu mimi naomba kama kiongozi, hebu mwanadada huyu akapewa haki yake. Atapata haki yake namna gani? Hebu uchunguzi ukafanywe vizuri. Kwa nini mtu moja? Kwa nini duka moja? Na duka ni mingi. Na the source ya hizi vitu zinatoka mahali pamoja. Kwa hivyo tungetaka kujua chanzo cha jambo hili ni lipi, na kabla ya kufanya hivyo dada huyu akaachiliwa mali yake akaendelea na kazi. Makaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Murugi. Na ikundi imwe iria igunĩkĩte na tabarĩra cia kũmahũra njeki iria ikoretwo igĩtwarithio nĩ thirikari nĩ matũgĩrĩtie tabarĩra ici. Amwe arĩa magunĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi maugĩte nĩ mahotete kwĩyaka. Wĩna-inĩ wa Kamũkwa no ũrĩ na riboti ĩno. Program hii ya Nyota ni program ya kusaidia vijana. Kwa ihinda thirikari ya Kenya Kwanza itongoretio nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na mũnini wake Kithure Kindiki ikoretwo gĩtwarithia na mbere tabarĩra cia ũkũria mĩciĩ-inĩ mĩnene ona matũũra-inĩ, mbeũ njĩthĩ na atumia makigunĩka na gĩkĩro kĩnene. Na hii ni pesa ya kuinua vijana katika biashara, wengine watapata skills. Itũũra-inĩ rĩa Mũkuru kwa Njenga gũkũ Nairobi nĩ kũnjamanĩtie na amwe a mbeũ njĩthĩ na arĩa matarĩirie ũrĩa kĩgĩna kĩa Nyota na kĩrĩa thirikari irathiĩ na mbere na kũrekereria kimateithĩtie gwĩkũria. Twa Phoebe Odhiambo, niko hapa kama youth kusema asante. I'm a beneficiary of the Nyota Development Fund. It has been able to help me. I've been able to set up my salon business. I'm so thankful to the president for empowering me as a youth of Marigoini. I was living in the slum. In the slum have so many challenges. Been able to get also a house. Ona ikundi cia atumia nĩ iganĩte ũrĩa igunĩkĩte na njĩra ya gũkomborithia hema na itĩ na iria cirĩga kwamũkĩra thingira-inĩ wa iregi mwaka mũthiru ĩrĩa igongona rĩa kũrekererio kwa indo citiganĩte cia tabarĩra cia ũkũria. Kuna mambo ya hema tumepewa. Hizo hema tumepewa kama chama. Ameweza kutupatia hema, ameweza kupatiana vikundi, akapatiana mpaka music, zile vitu za music, na kwa hivyo tunasema sisi kama chama vikundi tumebenefit na hizo vitu tulisiadea huko State House na sinatusaidia. Andũ-inĩ ha mũciĩ wotũ Ginotana Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Amũkĩra mohoro mangĩ wana ciĩhanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis wa